ya Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere karauga final set off. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mũthia rĩa kugĩrwo ũhoro ũrĩa wakĩrĩ mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ General Francis Ogora. Igongona rĩrĩa rĩrakĩrĩ kũrĩa mwena wa Siaya mũthenya wa ira. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, atongoria ngwatanĩro ya Azimio gatagatĩ ka Akenya aingĩ arĩa menekinyĩtie igongona rĩrĩ rĩa kugĩrwo ũhoro General Francis Ogora. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩgekĩra ũhoro ũyũ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi-inĩ ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana na ga gatano. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation karatathi ga kerĩ karauga atongoria thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko mũthenya wa ira nĩ marakorwo makĩria thirikari mũno. Aya nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio, nĩ marakorwo makĩria thirikari gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩtabania ũthuthuria wa nĩkĩ gĩacũngire mũtino ũyũ wa ndege ũrĩa wakorirwo ũkĩũraga Francis kana General Francis Ogora na maabitha angĩ kenda a mbirarũ mũthenya wa aramithi kiumia gĩthiru. Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Wangari wa Karũa nĩ arakorirwo akĩũria mũtongoria wa bũrũri na mũno thirikari gũtigĩrĩra ũndũ wothe nĩ wakorwo kĩng'ang'a-inĩ, gũtigĩrĩra Akenya nĩ makorwo magĩtaũkwo na makorwo makĩmenya nĩkĩ gĩacũngĩrĩria mũtino ũcio kũrĩa kaunti-inĩ ya kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet. No mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ araugire bũrũri kana thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria kĩndũ gĩtagwo njũragano cia kĩmumu kana extrajudicial killings ici ni kana ũyũ nĩ ũhoro wĩgamaine na ikuũ iria ciumanaga na andũ gũkorwo makĩũragwo nĩ ũndũ wa mĩthingi yao ya kĩũteti. Mũtongoria wa bũrũri augire ũcio nĩ mũtugo nĩ mũhetũke nĩ mahinda na thirikari yake ndĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩria ũndũ ũkĩhana ũguo thĩinĩ wa mathiko ma General Francis Ogora. Atongoria o ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũrekĩte mathiko-inĩ maya nĩ marakorwo makiuga General Francis Ogora makĩmũcakaya ta mũtongoria ararĩ mwĩnyihia o ũndũ ũmwe na mũtongoria ararĩ mũigĩrĩrĩki harĩ wĩra ũrĩa arakoretwo agĩtungata thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa mbirarũ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arathiĩ na mbere na gũkiuga ũthuthuria no ũkorwo ũgĩtabanio na arakorwo akiuga kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩũmbwo gũkorwo ĩgĩthuthuria ũndũ ũyũ nĩ ũkorwo mũno makĩria ĩgĩtigĩrĩra Akenya nĩ makorwo magĩtaũkwo nĩkĩ gĩathire na mbere na nĩkĩ gĩacũngire mũtino ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka na mũtino ũrĩa ũrakorwo ũkĩũraga maabitha mahinga kenda o ũndũ ũmwe na General Francis Ogora. Ona mũmbunge wa kũrĩa Alego Usonga etagwo Sam Atandi nĩ arakorirwo akĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩiga kehe kana ĩkĩrehe ndeto ĩno kĩng'ang'a-inĩ na mũingĩ ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ marĩkũ makorirwo magĩthiĩ na mbere. Riboti ĩyo ĩgekĩrĩrwo karatathi-inĩ ga gatatũ na karatathi-inĩ ga kana. Karatathi-inĩ ga kana kararia ũhoro wĩgamaine